Demu ya Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado ikoretwo ikihatura aikari a tauni no na matura maria marigicĩirie na maĩ ma mahũthĩro, no rĩu nĩ ambĩtie gwĩkĩra aikari haho ya kũrwara mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko kũrũmĩrĩra iũba cia gĩko iria irateo demu-inĩ ĩno. Ũngĩrora mũrĩmo ũrĩa kwĩna pambas nyingĩ mũno, na thutha wa pambas ici thaingĩ nĩ tuonaga gĩkonia nĩ gĩoka na kibikibi, thutha wa ndukũ 2 kana ndukũ 3 nĩ gĩatuthũkangi. Nona rungu ici rĩ cigũcoka citũrũme twanjie gũthiĩ thibitarĩ. Na tũtirenda ũguo, no twende thirikari itũ ĩyo yatua icokie wĩra ũrĩa kũirigũrĩtwo guothe wayethiĩte kĩiyagwo andũ arĩa maroraga gũkũ rĩu matiroraga. Rĩu twĩna guoya mũnene mũno tondũ ona makonia macio mokaga mohetwo thutha wa thikũ 2 kana 3 ũkona rĩmbĩrĩirwo nĩ ĩngĩ. Rĩu tũtingĩmenya kana nĩ mũndũ kana nĩ ngui. Finally ugacoka ugakora nĩ ngui ĩraikĩtio kũ ikonia-inĩ ta rĩu. Demu ĩno ĩtũire njirigĩre na ategi a gĩko merĩkanĩte kũirigũra rũgiri rwayo nĩguo makahota kũingĩra na gũte gĩko. Gũkĩrĩ ũũ, aikari aya marahoya ũteithio kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kajiado gũcokia maobitha a ũrangĩri arĩa kwĩrĩkanĩte nĩ meheririo o ũndũ ũmwe na kũmĩirigĩra. Demu ya Gĩthĩria nĩ ta ndiganĩrie nĩ tondũ kwĩna gĩko kĩingĩ mũno. Ona inyuĩ nĩ mwagerera harĩa nĩ muona gĩko. Nĩ gĩko kĩreonania kuma barabara ya rami ngiagia demu thĩinĩ gĩko nĩ kĩroneka. Kwĩna pambas, kwĩna makonia, kwĩna gĩko kĩa kila aina. Na rĩrĩa mbura yaura rĩ gĩgũcoka gĩũka kĩburundi gũkũ. Na thĩna witũ nĩ ũcio, na tondũ twĩna ciana na maĩ maya nĩmo tũrahũthĩra. Rĩu no tũhoe thirikari itũ tondũ nĩ twĩna thirikari njega ĩcokie irio ũrĩa warĩho tene. Tarĩu ũngĩũka gũkũ kurĩte ndũngĩhota gũkinya. Ngonia ikoragwo ihatĩtwo ciothe igũkũ iria itakataka. Ndũĩ nĩ mũndũ kana ũroragirwo ũtukũ kana nĩ kĩĩ, na ikĩo ngonia na ngangĩrera egũikara kũu ndoro-inĩ. Demu ĩno nĩ yatũteithia. Ĩno rĩu ona wongereherwo maĩ ta mawanyua we mwene wanyua. Mathiũrũrũkaga gũtirĩ rũgiri rũngĩtuo, gũtirĩ mũndũ ũngĩikia gĩko kũu damu-inĩ. Rĩu nĩ matiganĩirie tondũ ona wĩra ũrĩa warutĩtwo mũnene nĩ thirikari wa kũiriga waya no ũkũrwo ithia igĩkũrwo ngarigwo atĩrĩrĩ kaĩ management iyo matonaga ningĩ rĩ kamabutirwo wĩra angorwo ofici icio nĩ itũraga rĩ nĩkĩ kĩragithia mũrute wĩra. Rĩu aikari marauga nĩ maretigĩra kũhũthĩra maĩ maya rĩrĩ icigo nyingĩ cia kaunti ya Kajiado irĩ na ũnyihu wa maĩ. Ingĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani.